Tabarĩra ĩno ya mũtambo wa gũte maaĩ ma gĩko taũni-inĩ ya Kikuyu na kũrĩa kũrigicĩirie ĩrĩ rungu rwa mũbango wa thirikari wa gũteithĩrĩria taũni iria irakũra na itanya rĩa gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũthii wa na mbere gĩa kũiga ũtheru. Tũrekagĩra ciwa kilomita 54 cirarĩ na manholes 750. Nĩ twanticipĩtaga first phase ĩgĩe na around 6,000 connections. Now these 6,000 connections is not individual connection. Ti nyũmba ĩmwe ĩrĩ tũciĩtaga multi-dwelling, tondũ warora gũkũ Gĩkũyũ ũrore Kidifamako nĩ manyũmba manene. Weka connection ĩmwe ĩkoragwo ĩkĩhũrwo andũ ta 1,200. Gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa mũtambo ũyũ nĩ kĩrĩku na ũkambĩrĩria kũhũthĩka, ũguni waguo ũkĩrahwo nĩ arĩa mambĩrĩirie kũhũthĩra. Twĩkĩrĩte connection 200 na nĩ tũhũrũndĩtwo nĩ portion tũrĩa tũnini tũtanyitithanĩtie, na customer no marathiĩ magĩtwĩtaga na nĩ tũrona customer aitũ nĩ makenete. Tũkoretwo twĩna ihinda iritũ mũno, especially andũ arĩa makoretwo mena business ya rentals, tondũ every single week in my situation tũretagia rori maita merĩ in a week, no kuma twekĩrĩrwo sewer line rĩu maũndũ nĩ ma-improve-ĩte. Sewer nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, ona tweragwo atĩ nĩtũgũtharwo wĩra ũyũ tũngĩkoma mũno, tondũ nĩ kĩndũ kĩa bata. Ũngĩona Gĩkũyũ nĩ gwakwo ũkoragwo nyũmba ici nene ũũ, na andũ aingĩ mũno rĩu matũrĩre na exhauster. Kĩhũthĩra exhausters nĩ a bit expensive, na rĩngĩ ndĩgũkorwo environmental friendly, tondũ hĩndĩ ya mũrami exhaust he rĩngĩ mũnungo umanaga na exhaustion ĩyo, rĩngĩ nginya andũ arĩa mararuta wĩra magakorwo matarĩ well covered health wise. Ona nĩ kũngĩraihũrire ona to gũkũ nginya mburoti ingĩ na gũkũ gakora maaĩ ma gĩko mathererete na gũkũ barabara, na rĩu nĩ monete gwa gũthiĩ. Gũkũ Kikuyu gũtirĩ kwagĩa na mũtambo wa gũte maaĩ ma gĩko, na ene nyũmba mareyakagĩra matangi ma gwĩkĩra gĩko kĩa nyũmba ciao magacoka makarutithia. Mĩgũnda nĩ tũnini, no mũhaka wake gaseptic gaka-rĩ gakarema rĩngĩ nĩ kũnyua maaĩ macio makagunyia tĩri, na nĩkĩo ũraigua nginya nĩ kũragĩa na ũgwati wa nyũmba kũgwa. Nĩ kũrehe ũtheri mũnene mũno thĩinĩ wa Gĩkũyũ, tondũ of course ũngĩrarori hau gatene mĩaka ĩna kana igana ũna yarĩ hau Gĩkũyũ nĩ kũrarĩ na gathĩna kau, no rĩu nĩ gũtherete na no gũthiĩ na mbere gũthera, tondũ nĩ tũgũkorwo na kũndũ gwa gũte gĩko. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo na ũgunĩku wa kũgitĩra maaĩ maitũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa na gũkũ thĩ nĩmo twĩtaga ground water. Hamwe na mũtambo ũyũ wa gũte maaĩ ma gĩko, tabarĩra ĩno no ĩnyitanĩte na tabarĩra ya maaĩ matheru, kũrĩa kambuni ĩno ya maaĩ ya Kikuyu ĩgathĩkĩirwo mĩtambo ya gũtega hinya wa riũa ya kũhũra maaĩ. Tũkĩona tũngĩkĩra mũradi ũyũ wa gũtũmĩra hinya wa riũa no ũnyihie thogora wa thitima na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100, na nĩma nĩguo nĩ tuonete. Wa kerĩ, hĩndĩ ciothe tugaga thitima ĩkĩhinga maitho namo maaĩ magathira. Kwambatĩra kwa ikĩro cia ũtheru gũkũ taũni-inĩ ya Kikuyu nĩ ikinya rĩratanywo kwagĩria rĩera rĩa biacara na ũguo kũrurumũra ũtonga. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũ rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.